Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena wa Keep Left gũkũ nĩ Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru. Moro no riũa rĩnene na ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũkĩmũrĩka wĩyathi wa magoti maitũ gũkũ bũrũri-inĩ tũkĩigue uge wa aikari. Itegũte mahinda korwo ũgĩkuhĩrĩria twĩre hihi nĩ ũrona ta magoti ma bũrũri ũyũ marĩ na wĩyathi wa kũruta wĩra matekũingĩrwo nĩ mũndũ o wothe? Njĩtagwo Mũigai wa Mbũrũ mũikari wa Moro. No njuge kũringana na niĩ na mawoni makwa nĩ atĩ wĩyathi wa igoti hatirĩ tondũ gwatuĩkire executive nĩyo ĩna hinya. Ta rĩu no tũrore tuone executive nĩ aikarĩire mũno judiciary. Ũgakora president nĩ atuĩkire dictator, ũndũ wothe wahĩtũkio nĩ igoti kana ũgũtwarwo mbunge kana kũrĩa kũngĩ president akaũkinyĩrĩria thĩ. No no hoe judiciary ĩgĩtongorio nĩ Martha Koome mahote kũrũgama kidete, marũgame biũ na ithuĩ nĩ tũkũma support mauga ũndũ ũgatuĩka guo nĩguo tũhote kuona mena kĩhoto tondũ nĩ tũrona judiciary ĩikarĩirwo mũno nĩ presidency. Nĩ ngatho. Ngĩaranĩria na mũikari ũngĩ nĩ tũronire itua rĩa igoti rĩgĩgĩtua mwahũ wa Azimio nĩguo ũrĩ na ambunge aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri, ĩndĩ itua rĩu rĩracoka gũteanĩrio nĩ speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula. Hihi ũraiyũkirie itua rĩu na njĩra ĩrĩkũ na speaker nĩ agararĩte watho? Niĩ njĩtagwo Njenga Matendo, ndĩ mũikari wa Moro na ndĩ mũtĩi wa watho wa bũrũri ũyũ. Niĩ nguga speaker nĩ araunire watho na nĩ ahĩtĩtie mũno, na korwo kwahoteka nĩ ũmwe wa andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩ impeachwo, nĩ tondũ nĩ tũĩ honge icio ithatũ cia wathani, judiciary, legislature na executive, itibatiĩ kũinganĩrĩra, na nĩ tũronire itua rĩa igoti rĩkiuga atĩ mwena wa Azimio nĩguo ũrarĩ na warĩ majority, no thutha wa igoti gũtua itua rĩu nĩ tũronire speaker wa mbunge Wetangula agĩteanĩria itua rĩu na agathiĩ na mbere ta gũtarĩ ũndũ eka. Ũcio nĩ uni wa watho, na ithuĩ ta wa Kenya tũrarĩha honge ici ciothe ithatũ itũtungatĩre, na tũtikwenda kuona andũ makiuna watho, nĩ tondũ ona ithuĩ wa Kenya tũngĩambĩrĩria kuna watho ti ũndũ mwega na bũrũri ndũrathiĩ in the right direction. Nĩ ingĩthaitha president arute wĩra ũrĩa twamũheire, atige kũingĩrĩra honge icio ingĩ, tondũ ambĩrĩria gũcingĩrĩra Wakenya nĩ mekwaga na imani na system citũ cia wathani. Nĩ ũndũ ũcio nguga speaker nĩ araunire watho na acokerere itua rĩu rĩake, arĩcokie ũrĩa igoti rĩaugĩte, tondũ ithuothe tũrategemea itua rĩa magoti nĩgetha tũthiĩ na mbere. Thank you. Mwĩroreri wa Inooro TV, ũcio nĩ uge wa aikari a gũkũ mwena wa Moro na magĩkorwo magĩgĩtarĩria kana makĩheana mawoni mao. Na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera gũcokia mwaro kũrĩ inyuĩ studio kuma thitĩnji-inĩ ya ngari ya Keep Left mwena wa Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna.